kwiragwo kiara kiihoragio ni gwitwo mahuti kwoguo ndukae gukorwo ukiira kaundu karia kanini ukoragwo ugika o muthenya tukiririkania maria mekikire miaka hau kabere kana kaundu turagikorwo tugikungwira ni ati umuthi ni muthenya wa guciarwo kana gukungwira birthday uria wari muthamaki wa bururi wa USA wa 48 uria wikaine ta George W Bush arakinyia miaka 75. Happy birthday sir. Wa Kenya na ukamenya ni ithaa ria mohoro no tutanarikira reke tombe tumurike maria tukuhaririirie. Mamwe maria tukuhaririirie Kameme matura-ini. Ruhonge rwa Global Fund kuria Kenya irwe na ungumania ruhonge-ini rwa KEMSA riri maheanite shiringi bilioni 48 cia kurua na malaria, TB na mukingo. Uhalifu unabadilika siku baada nyingine. Ndio vile tunaona inaathiri maafisa wetu. Borithi makiria maigana rimwe mari thibitari itiganite makirigitwo mathina makimeciria. Igoti tugiru kuga itua ria cira wa Murwatetu ritingihuthika gutwithania macira mangi otiga macira ma njuragano. Gakihoka haria hothe uri na gutikire kaundu gakira kana gutikire na bosho nage ninge tutanathie muno ithaini already twi haha nigukorwo ngigutwara emwe kwemwe nginya thingiraini wa iregi guku muci munene wa Nairobi kuria mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta agukorwo akirekereria ndumiriri yake kuri bururi mahinda matari haraihu ni agukoretwo agicemania na atongoria a Kameme kuria agikoretwo agitiriria mucemanio wa gukorwo agicera Kameme maita meri na ria keri rirari muthenya wa ira no tukiambiriria mohoro maitu nie ngetwo Mumbi wa Wanyoike mwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Tukiambiriria mohoro maitu bururi wa Kenya no amukirite kigina kia shiringi kia muigana wa shiringi bilioni 48 kuma kuri ruhonge rwa Global Fund iria etanyitwo guteithiriria hari kuhurana na murimu wa malaria, TB na mukingo. Besha ici itwikite o uguo tu kana itwikite o uguo tu amu ire na mikana miritu iria bururi wa Kenya uhetwo na muno makiria uria uhuthiri waguo kana moimerera maguo maungumenia ruhonge-ini rwa dawa rwa KEMSA megutwarithio na mbere. Kenya yahota kuimo besha makiria agikorwo ungumanio uyu ndukung'ethanirwo naguo muno makiria hari shiringi milioni 31 iria Kenya irabatara hari kurwa na king'uki gia COVID-19. Wajiro wa foro na detono makiria. Wajiro wa foro ni agukorwo agituhaririria riboti no na njira ndikiru no riu twambe tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria kuma na githagathago thukuru-ini wa St Paul mwena wa Rimuru thutha wa amwe aria maikitie mahoya mao makurugamirira githurano gia Kiamba kuhingiririo nja mathiete guthomithio ona thengia wao gukorwo mathurimitwo na makahituka na makamukira ndumiriri cia kumoria moke mathomo-ini umuthi. Maugite maramukirite ndumiriri cia kumoria maroke kwambiriria mathomo megi ithurano indi amwao makora mathenya mao ni moirwo ni andu angi riu makienda kimenya kana makienda kumenya uria guthire na mbere. Wajiko niwe wina riboti ino makiria. Nigithagathago kiria kiyumiririe miaraho ya umuthi kuria amwe aria maikitie mahoya ma kuruta wira hindi ya githurano kinini Kiamba mekorire mahingiriirio nja mathaa-ini ma kiroko na thengia wao gukorwo mekinyitie mahinda-ini maria magiriire. Makiaraniria na andiki a mohoro maugite thutha wao guikara metereire kwa mathaa matanyihire matatu macokerio anja ya ciuria iria mauma nacio muthia ni kuhamurithio mahamurithirio ni maabitha a borithi. Oyo interview ri tutiramamenya na riri okauga ati ena list itari doctored list iho ena we mwenyewe iria tari na nini yake twamira turehere list iyo ri na twamuria tondu political parties ni cikorwo na list ya andu aria marahotire interview na aria maroirwo meke atia
makuba participate marugamire githurano tumurie kana list ile ina political parties niyo nayo ri arega gutwariria auma na atuingata maugite unio na thengia wa gukorwo mamukirite ndumiriri kuma IEBC ya kumoria mekinye thukuru-ini wa St Paul mathaini ma thaa imwe niguo mambiririe mathomo mao indi makora maundu ni mugaru na uria megutanyite. Watu wa Muguga walikuja na wakaingia wakatuacha Kiambaa ndio iko na issue. Kiambaa ndio iko na corruption. This election is not fair. Haitakuwa fair. Wameingisha watu wetu nikosema fair. Many people are in the classes and they do not go to that interview. Nimefanya hizi kazi za election. Now this is the first time nimeona kitu imefanyika. Hata mkilate na 20 minutes. Mnaendanga mnateteshwa, wanaangalia kwa system wakiwaona mnaambia muende class. Amwe yao makiuga meriro mathenya mao ni moiro ni andu angi riu makiuria muikariri giti kamiti-ini ya IEBC Wafula Chebukati hamwe na honge iria ciagiriire kuingirira ndeto ino na meke uthuthuria wa kiria kiriire kiria kingi. Officials IEBC makirega kuhe aria maretitwo interview na makahituka kanya ga gwika training nitwamaka muno tukire list yoyo na andu mambia gwitwo umwe kuma gate-ini aria tuma nao haria gate-ini mambia gwitwo umwe kwa umwe ithu turoria atiriri Chebukati niyo andu ake Kiambaa matira follow processes. Chebukati hario ri umenya andu aku a Kiambaa constituency matirahuthira process iria muigeirwo ni watho. Mwene-ini wake murugamiriri wa kamiti no gicigo bunge gia Kiambaa Peter Muigai akiuga imwe cia ndumiriri iria amwe aya mauma nacio ti ciama indi agitikira kuri na amwe yao mathenya mao maihuririo ni andu angi. Kwina andu amwe mokire amwe ni macereirwo angi mena message citari cia kuma IEBC angi makaforwarderwo message ni mundu uria hihi uretitwo riu twathie ku verify tukona andu acio tithio turametete angi ona matire ona mati apply te wira megukitio kubatisha kana mekuona wira. Messages ni marora no marora cia andu 10 na macoka merwo o matikuheo wira ni undu wa itumi itoikaine nimetikira nio maratumite messages namba ni twamonia ni ao nimetikira no thengia wa horo ucio aru ni ora atutiga haha tu stranded. Riu kiuria gikiyumiria uria mathenya ma amwe yao maihuririo o kiroko kia umuthi ona thengia wao gukorwo mekinyitie mathaini maria magiriire na ni mitaratara iriku ihuthirirwo kuihuria mathenya mau. Mimi jina yangu ilionekana, nilifanya interview na nimeitwa nikaambiwa nimereplacewa. I just want to know within 20 minutes tulitwa 7 to 7:20 ulitoa wapi mtu akoni replace? Yes. That is what I want. Yes. I came here at 7:20, I was at the gate. Nimereplace with the 20 minutes. Mimi mtu nilifanya interview na nikamaliza. Unakuja unaniambia umenireplace within 20 minutes. That is not fair at all. Ona kuhana oro gwaria metikiririo kuingira ni mambiriirie mathomo mao mehaririire-ini ma githurano kiumia giukite tariki 15 mweri-ini uyu. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko. Cioneisha njama iria ciragithie na mbere cikiyumiragia mwena ucio wa Kiambaa. Tugicoka guku kaunti-ini ya Nairobi, mundurume umwe uria warathire maabitha eri a borithi na muiriti umwe nja wa kirabu-ini gia Quivers kiria kiri barabara-ini ya Thika Road eguthie na mbere kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Muthaiga nginya muthenya wa rucio. Mwena wa thitango urenda mundurume uyu Dickson Janja Mararo ahingirwo kwa ihinda ria thiku 14 niguo uthuthuria ukorwo warikiriria. Nungari wa Kamau na riboti makiria. Dickson Janja Mararo ni mundurume uria uronekana mbica-ini cia CCTV akiratha maabitha ya borithi na muiritu umwe nja wa kirabu gia Quivers barabara-ini ya Thika Road kaunti-ini ya Nairobi. Umuthi ni akinyirio igoti-ini kuria mwena wa thitango hoire ikio rumande kwa ihinda ria thiku 14 niguo thuthuria ukorwo warikirira. The incident happened at night in a club. The moment the suspect will be arraigned, in the moment that we are charging him with the offense, the victims will have knowledge of the suspect, and this will bring about objection.
of having known the suspect prior. Agikia ihoya riri Evelyn Onunga nuri urugamirire wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi ni ahithorithie eri gatagati ka andu aya atatu aria marathirwo ni marikitie kurekererio kuma thibitari indi umwe ari thibitari na uguo ni mabatie kuheo ihinda niguo makorwo marikiriria uthuthuria wao. 3 people were injured. They sustained gunshot wounds. One is critically ill. And I'm informed that one was discharged yesterday. And the other one? The other one was charged on the same day of the incident. Mushirithania Zainab Abdi ni athanire Mararo ahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Muthaiga nginyagia muthenya wa rucio kuria agakorwo akirekereria itua ria kana ni akahingirwo kwa ihinda ria thikũ 14 ceceni-ini ya Gigiri itua ria mwena wa thitango wendekithitie. Mararo areneanire kuri maabitha borithi muthenya wa ira aumagaritio ni wakiri wake Cliff Ombeta uria uraugire atabanirie giko giki akigeria kwigitira kuma kuri atatu aya kuona matindaga makimurumirira na mari na mithiire ino cuke. Ngiribotera Kameme TV retora koneno ngari wa Kamau. Mwiroreri reke twambe tuikirie o hanini twambe tuthikiririe ndumiriri cia wonjoria no ndugagicenjie mitambo ni ngucokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti. Wenda kwigurira mabati tucerere wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ni kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu urihaga deposit ya 50% balance ukareha twakinye mabati haku nja. Nituheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Nĩ wĩrigagĩria kana kũnyotera thenema mwaki mwaki. Kimemshika tumaitaka hivi na rĩja mtoto wangu Rĩu Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ nĩ irakũrehera thenema moto zaidi. Tuanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutekeleza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na rĩu thenema ici ũrĩrehagĩrwo ni the one and only
DJ Junior the Hindi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ogeni orege thiini wa mohoro ma Kameme matura-ini na ni ngatho muno ni ari othe muragitwikiria ndumiriri kuria nenda-ini icio kinyaniria nitugukorwo tugicimurika. Tugithie na mbere, mirimu iria yumanaga na giko ni yambiriirie gututhuka itura-ini ria Karae mwena wa Naivasha kumana na giko kiria kiara kiria gikoragwo itura-ini riu na gucungiriria muingi guikaraga na wagagu. Kurerikana kiara kiu gikoretwo gitakuramatwo kwa ihinda ria miaka 3 na ihoya ria muingi ni korwo no githamirio kuraya na andu niguo kumehereria gwati uria umakurire maitho. Wambui Wanjiguna na ripoti ino makiria. Andu aria maikaraga hakuhi na kiara kiria kiri mwena wa Karae Naivasha kaunti-ini ya Naikuru ni mambiriirie kuigua uritu na wagagu kumana na muruke muru uria ukoretwo ukiuma kuo na namba nene ikoretwo hatikaini ya kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Ona gutuika kiara giki giathondeketwo niguo giteithiririe muingi uria urigiceirie kigarurukite na gutuika maithori na makiria kuri ciana nini undu umwe na andu akuru. Wakati mwingine wakati wanachoma takataka ama ile plastiki ama chemicals ambazo zinatoka pande mbalimbali, nasikia hiyo harufu ni mbaya zaidi, hiyo moshi ni mbaya zaidi ambayo inadhuru mpaka afya ya mwanadamu. Ururu uyu ucungiriirie arutani kwambiriria gwetha marua ma guthama thukuru gukirikana ni maremetwo gwitiria maruru maya na gutire hindi megweterera kuhinyiririo ni undu mangihota gwithema kungikinya kiara giki gitikuirigwo. Wakati ambapo wamechoma, nasikia harufu ni mbaya zaidi, inaingia kwa nyumba, nasikia hata watoto wetu wanapata madhara, tunasikia mpaka vifua imefungana. Kwa hivyo sasa sisi tunaomba serikali ituondolee. Pahali hapa tumesimama ni kama 200 meters away kutoka dump site, na unaona tuko katikati sasa ya dump, meaning imeiba already, imechukua maploti ya watu. Kwa ihinda ria miaka 3 thirikari ya kaunti ya Naikuru ndikoretwo ikiramata kiara giki na gikinyite handu ha gutherera na gukora andu nginyagia miciini yao, undu uria utwikite gitango kinene kuri mundu wothe uri hakuhi nakio. Tunaweza fanya mashindano ya safari rally dunia mzima inakuja Naivasha, lakini dump site tunashindwa ku maintain. Walikuja kuangalia ili watupe taka zao hapa, wakasema wamedisqualify hii dump site, wakasema hii hata sio dump site, hawawezi sema ni nini, ni mchezo mtupu. Riendekithia ria ikaria ya nikorwo kiara giki no githamio na gitwarwo kuraya nao no makorwo makiehererwo ni ugwati wa mirimu na ningi magie na riera riega ria kuhuhia gutari na ihingisha. Paka kwa nyumba ukiwa na usafi gani, inzi inakuwa mingi na inaweza tuletea magonjwa. Na Nakuru ishakuwa city juu yenyewe, hii ni Nakuru city yenyewe tu, yani imegrow tu vile ilivyo, lakini tumewekwa tu kama bado tuko kwenye county. Kwa hivyo kama kitu imekuwa city, bado inuliwe tu venye iko. Vijana wako watachapa kazi, watakubali. Gava tu ikuja tu tubonge na watu sikizane, tutengenezewe dumping yetu. Ndeto ino ni itikaniirio nayo ni atongoria mwena uyu na murugamiriri wa maria maturigiceirie gicigo-ini giki Muriithi Kiogora augite thina munene uria ukoretwo kuo ni kwaga mugunda wa guthamiria giko giki, guku akiuria muingi kugia no kiririria. Kimanjika gia ciringi milioni 8 nikio kirikanite gukorwo kiigitwo keheri gia kuiriga kiara na gutheria matura maria magumeirwo ni giko kaunti-ini ya Naikuru. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui Wanjiguna. Gucokererie kuma riboti iria yitu yuma ya mbere kuria bururi wa Kenya wamukirite kigina kia muigana wa ciringi bilioni 48 kuma kuri ruhonge rwa Global Fund iria tanyitwo guteithiriria hari kuhurana na murimu wa malaria, TB na murimu wa mukingo. Mbeca ici iciukite o uguo no kashikerwo citiumite o uguo na ni cirutiirwo mikana hari
kana nĩ cirutĩirwo mĩkana orĩrĩ bũrũri wa Kenya uhetwo uthuthuria na maumirĩra ma ungumania rũhonge-inĩ rwa ndawa rwa KEMSA ũrĩa rũgũtwarithio na mbere. Kenya yahota kuimwo mbeca makĩria angĩkorwo ungumania ũyũ ndũkũng'ethanĩrwo naguo mũno makĩria harĩ ciringi bilioni 31 iria Kenya irabatara harĩ kũrũa na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Wanjiru wa Faro na riboti makĩria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mamũkagĩra ũteithio wa kĩgĩna kuma kũrĩ rũhonge rwa Global Fund, na kuma mwaka wa 2002 bũrũri ũhetwo ũteithio maita 25 ũrĩa wa mũigana wa ciringi bilioni 100. Mũthĩ ngirimiti gatagatĩ ka honge itiganĩte na rũhonge rwa Global Fund nĩ ĩkĩrirwo kũrĩa bũrũri wamũkĩrire mũigana wa ciringi bilioni 48 iria igũkorwo ikĩhũthĩrwo kwa ihinda rĩa mĩaka 4 gũkorwo ikĩhũrana na mũrimũ wa malaria, TB na mũrimũ wa mũkingo. The Global Fund has stood as a reliable funding partner for low and middle income countries across the world in improving human health and saving lives. Global Fund investments in these countries have saved more than 38 million lives. Kũringana na Mark Eddington ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ rwa Global Fund, augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo kĩmũrĩka mathĩna marĩa makoretwo makĩyumĩria maungumania rũhonge-inĩ rwa KEMSA na gwetha kĩhonia gĩa gũtigĩrĩra ndũgamano iria ĩkoretwo ho rũhonge-inĩ rũrũ guoka nĩ ũrekereria wa ndawa nĩ atuithanio. We look forward to the support of the Honourable Cabinet Secretaries for Treasury and the Ministry of Health and the Board of KEMSA to work with the OIG, the Office of the Inspector General, to address issues that arise during the ongoing audit, as the Global Fund's future decisions will be heavily guided by the findings and the recommendations arising from the audit. Ona kuhana ũguo, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra mũtabarĩri mũnene wa mĩhang'o Rashid Aman nĩaugĩte nĩ magũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩarutithio wĩra nĩguo arwaru a mĩrimũ ĩno magunĩke, akiuga mĩrimũ ĩno nĩ ĩcokete thĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra ũteithio wa ndawa cia ARVs, neti cia gwĩthaitĩra rwagĩ. Aman akiuga mweri mũhĩtũku bũrũri nĩ ũrandĩkire marũa ma kũhoya ũteithio wa mũigana wa ciringi bilioni 3.1 cia gũteithĩrĩria bara ya mũrimũ wa COVID-19. We hope to achieve comprehensive prevention, treatment and care for people infected with HIV, TB, leprosy, lung disease, and as well as reduce malaria incidence deaths by at least 75% of the 216 levels by 2023. Bilioni ici 48 ikũgayanio gatagatĩ-inĩ ka ministry ya kĩgĩna ĩrĩa ikwamũkĩra bilioni 29.4, rũhonge rwa AMREF rũkwamũkĩra bilioni 7 na rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũkwamũkĩra bilioni 7.6. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũrako nĩ Wanjiru wa Faro. Tugucenjeria o hanini rĩu tũthiĩ nginya kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa thutha wa kĩama kĩa mahenya kĩa Athletics Kenya gũcagũra timu ya ateng'eri arĩa makarũgamĩrĩra Kenya mbĩtĩka-inĩ cia athaki matakĩrĩtie mĩaka 20, rĩu aingĩ a mbeũ njĩthĩ aya nĩ macokereirie meharĩrĩria kwĩnora ona makĩria. Ũmũthĩ tũraranĩria na Brenda Chebet wa ihenya rĩa mita 800 kũrĩa wa Gĩcimo nĩ mwandĩki witũ. Nĩ kĩroko gĩa tene kĩharo-inĩ gĩa Kipchoge Keino na kũrĩa tũracemania na kĩhĩri kĩa ateng'eri ethĩ marĩ meharĩria-inĩ mao. Nyarari mbeũ njĩthĩ Brenda Chebet kuma kaunti-inĩ ya Bungoma thutha wa kũrĩkia arĩ namba 2 ihenya-inĩ rĩa mita 800 kiumia kĩhĩtũku Kasarani nĩ ũmwe wa ateng'eri arĩa makarũgamĩrĩra bũrũri mbĩtĩka-inĩ cia World Under 20. Mimi nilikuwa na train kidogo kidogo tu niko nyumbani, but si kwa serious sana na mazoezi. Sasa venye niliingia shule nilianza form 2 kukimbia hadi national, but sikukata timu ya kwenda nje. Nyarari ĩno yugĩte yahotirwo nĩ Sheila Chepkosgei ũrĩa wahotire ihenya rĩu nĩ ũndũ wa kwaga ihinda rĩiganu rĩa meharĩria na kũrĩa rĩu amũrĩkĩte gũbunja rekondi ya thĩ na ĩrĩa yaigĩtwo nĩ Pamela Jalimo mwaka wa 2008 ya ndagĩka 1 sekondi 54. Mimi niko na furaha sana kwa sababu sijai kata timu ya Kenya, lakini niko na furaha sana kwamba na niko na matumaini mingi kwamba
nitashinda bado. Kuringana na Chebet, ateng'eri ethĩ nĩ marabatara kũmũrikwo na njĩra nene, gũkũ akĩgathĩrĩria makocha na kocha wake na kũrĩa augĩte atĩ arĩ na mwĩhoko wa kũrehera bũrũri ihiga rĩa thahabu. Sikuwa nimewahi kimbilia Tartan Kasarani na sijai kimbia hiyo stadium. Sasa nilikuwa nashtuka sana. Nilikuwa na hopes kwamba nitashinda hiyo game. Lakini first hit venye tulienda ilinijasa. Nikasema ikinijasa nitakuwa aje. Sasa hiyo final venye nilienda nilisema haitanijasa. Na finally I make the team. So I was very proud to make the team, the World Under 20 team. Ateng'eri aya mahetwo ciumia igĩrĩ mbere ya kũingĩra kambĩ-inĩ ya meharĩria ma hamwe. Mimi na train 10 na coach wangu ni Ditei. Mara yangu ya kwanza kupata coach. Mwiroreri wa Kameme TV, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Hau niho twatirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ, tũgacemania rũciũ Ngai atũkinyanĩria. Ngũririkanie rĩrĩa ũrona kĩrĩa wĩnakĩo gĩtakũiganĩrie, cokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩu kĩnini wĩnakĩo. Ngetwo Mumbi wa Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni. Raria mwaki no ririkane wĩ wa bata. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.